Thukuru-inĩ wa Mount Kenya University Thika nĩguo arutwo makiria ya 8,000 mahumbĩtwo thũmbĩ na kuona aingĩ nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũhũthĩra mũtambo wa artificial intelligence kana AI gwĩthondekera mawĩra kana kũgacĩrithia mawĩra. Ayuthi mena mĩeke mĩnene mũno ya kwĩgwatĩra ũboco wao mũthenya makĩhũthĩra AI makĩmũthĩra na njĩra njega kwĩyethera mawĩra na kũhũthia wĩra tondũ AI yũkĩte kũhũthĩka kũhũthia wĩra no kwĩna andũ mamũthagĩra ũru no njĩra nene ya AI kana bata mũnene wa AI nĩ kũhũthia mawĩra na kuona ũgĩ wa mũtambo wa AI nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo na njĩra njũru ta gũconorithia ateti amwe na gũthondeka mbica cia magigi na cia maheni cia mũndũ ũrĩa ũtarĩ na muonere ũhanaine wa maũndũ. Ayuthi nĩ matarĩtwo metheme kũhũthĩra AI na njĩra ici. Tire na choice ya gũcagũra kana technology andũ anini na andũ a Kenya othe nĩ mekũ embrace technology. Gĩtũmi nĩ tondũ technology rĩu nĩyo ĩratongoria sector ciothe cia thĩ. Maũndũ mothe na mawĩra mothe marathiĩ na technology na koguo tutirĩ na hatuna budi tutirĩ na choice no nginya tu embrace technology particularly AI nĩyo ĩra drive maũndũ mothe ma economy ma social. AI nĩ technology yũkĩte ya gũteithĩrĩria andũ kũruta mawĩra, yani ya kũhũthia mawĩra ũndũ hatirĩ ũndũ AI thaa ici itangĩka na nĩngwenda kwarĩria ayuthi wenzangu mahote kũmĩhũthĩra wega. Arutani na arũgamĩrĩri thukuru-inĩ ũyũ makiuga tekinoronjĩ ya AI nĩ cenjetie nginyagia ũrĩa arutwo marathomithio na ũrĩa aruti a wĩra maraũruta. The worker of yesterday went to office and operated in a structured environment. Your times have shifted and people work from anywhere thanks to AI. The worker of yesterday climbed the corporate ladder and worked until they reached the top many years down the road. Your times have changed. You can rise and build your own ladder thanks to the AI. Arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ makĩũrio kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩho gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mbeũ njĩthĩ. Economies spring up everywhere there is an opportunity, and as our guest speaker said, don't be put off by challenges. Remember, opportunities come before challenges. Don't put challenges before opportunities. Opportunities come first. Ino nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.